Muthekania wi gatũ gũkũ bũrũri-inĩ na oho no mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani ũrĩa ũĩkaine ta Kinyanya. Rĩu nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri ya kĩeha, ndũmĩrĩri ya kũmakania, ona ndũmĩrĩri ya gũcakaya, akiuga atĩ rĩu nĩ oretwo nĩ baba wao. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩtiga aingĩ marĩ na kĩmako, aingĩ ona makĩrĩ na ruo na gũcakaya thĩinĩ wa ngoro ciao, na mũno makĩria thĩinĩ wa Gikuu Entertainment Fraternity, kuona rĩrĩa ũmwe wao ahutio nĩ ndũmĩrĩri ĩgiĩ gĩkuũ, na mũno makĩria gĩkuũ rĩrĩa gĩoka kũrĩ mũndũ ũĩkaine gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩgĩtigaga aingĩ na kĩgagayo mũno. Kinyanya arakoretwo arutĩte ndũmĩrĩri hwaĩ wa ira, na kũrĩa arakoretwo akiuga atĩ my people si feel poor, na agĩkĩra andũ magĩkorwo magĩkĩmũhoera. Na rĩu hwaĩ-inĩ wa kana gũgĩũka gũkĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Kinyanya agĩkorwo akĩruta ndũmĩrĩri ĩrĩa rĩu ĩkorirwo ĩgĩkĩonania nĩ baba wao nĩ arĩkĩtie gũgĩkorwo akĩhurũka, na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa Kinyanya agĩkorirwo agĩkĩandĩka. Augĩte atĩ ũguo nĩguo mũndũ aiguaga akwĩrwo nĩ mũciari ma, agĩgĩkĩra emoji cia kĩrĩro, agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ rest in peace my father, Ngai njiguĩra tha. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Kinyanya agĩkorirwo akĩruta atĩ agĩkiuga ũguo nĩguo mũndũ aiguaga rĩrĩa arĩkia gũkorwo agĩkwĩrwo nĩ mũciari, akĩonania ena ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro yake, no agĩcoka akiuga baba orohurũka ũhoro, na agĩkĩhoya Ngai arothiĩ na mbere na gũkorwo agĩkĩmũiguĩra tha. Na thutha wa Kinyanya gũkorwo agĩkĩruta ndũmĩrĩri ĩno, nao mafans matinakĩrĩa marĩ gũkorwo magĩteng'era hũgũ mwena wa comment section, gũkorwo magĩkĩmũtũmĩra ndũmĩrĩri cia gũkondol hamwe nake, na ndũmĩrĩri cia gũkĩmũiguĩra tha ona cia gũkorwo ikĩmũhe hinya. Ata mũndũ gwĩtwo Ruth wa mama agĩkorwo ikĩmĩra pole my brother, Ngai arohoreria ngoro cianyu, karwĩmbo agĩkĩmwĩra nĩkĩ gwathiĩ ningĩ bro, pole sana man, take heart. Karango Muraya, pole sana bro. Precious Nick, take heart bro. Makiwa Wamete the brand agĩkĩmwĩra my sincere condolences Duta Waru Kenya, agĩkĩmwĩra my heartfelt condolences to the entire family, may the Lord give you strength these trying times. Mũndũ gwĩtwo Selina Muthoni, sorry for the loss, may he rest in eternal peace. Mũndũ gwĩtwo Anita Alex, I felt a lot of pain when I lost my dad, ti hahũthũ, be strong. Naomi Kuria, sorry for the loss, may the soul of dad rest in peace. Teresia Martin, pole sana to you and your family, may his soul rest in eternal peace, amen. Paul Mwaneke agĩkĩmwĩra, may God be with you bro, together with your families, rest in peace dad, we are together until the last minute. Jose wa Naivasha, pole sana bro, and may his soul rest in peace, may God give you peace, my condolences to the family. Icio akĩrĩ ndũmĩrĩri iria mafans magĩthire na mbere na gũkorwo magĩkĩmũtũmĩra. Na mũndũ gwĩtwo Agnes Waithĩra, oh no, pole sana, to lose someone close to you is not easy, may your dad rest easy, it is well. Charles Gishina, pole sana bro. Anita agĩkĩmwĩra, I remember I cried 3 good days, kukula ilikuwa shida hadi wakati nilimzika mamangu, pole sana bro, let him rest in peace. Mũndũ gwĩtwo Shiro Alex akĩmwĩra, take heart bro, mimi ni 9 years na bado sijahil, continue resting in peace dad. Wanjiru wa Irimũ, pole sana. Shiko wa Tyrus, may heavenly father grant you and your family peace these trying and hard moments, may your dad's soul rest in peace. Elizabeth Kiguru, pole Kinyanya, may you find solace in the Lord. Gerard Kaguda, pole sana brother. Belinda Kagai, is the hardest moment ever, may God give you peace. Waja Waikonya, may the Lord comfort you. Pauline Mobi, pole, Ngai arohe ngoro cianyu thayũ. Yũriũri wa Kĩmende, ti hahũthũ, take heart my brother, bata no kwĩyũmia, imagine yesterday tu ndio ulitoa dad kwako bro. Mary Duta Karanja agĩkiuga, pole Kinyanya, Ngai akũhe thayũ tondũ ndanakanyuĩra na karĩ ruo, rest in peace to your dad
na ukue na amani. Pole ni Muthoni, be strong Ripa. Julius bro, pole sana. May dad rest in peace. Jose Jega, may the Lord rest his soul well. Bethi bro, gayori ohea na gathayo akuhe thayu. Ani wa Shuri, pole sana gayamumiririe. Shiro Shiks wakonyo, may he rest in peace. Mwale wake Mathi, may his soul rest in peace. Icio akiri muciandumiriri iria arata mafans ndomwe na arumiriri a Kinyanya magikorwo magikimutumira ucigi kumumiriria ihinda-ini riri ritu arikite gukorwo agikirwo ni baba wao kura Kinyanya akorirwo ona agigikira mbica ino gukionania ati baba wao arari murwaru na arakiri thibitari no indi Ngai arona ni wega agikorwo akimuhe kihuruko kiritathira kana gukimuhonia akaimana na njira ya gukorwo akimuyira. Na ona kuhana uguo arata na mafans na ona andu hakuhi fellow celebrities a Kinyanya ni makirikia ona gukorwo magigituma ndumiriri magigikondol hamwe na Kinyanya na njira ya gukorwo magiposti Kinyanya hamwe na baba ona ukimwira arokorwo agikiumiriria ihinda-ini riri iritu arikite gutigwo ni baba ona ta mundu gwitwo Garoya Junior King of Kigosho aikiruta ndumiriri na gukiuga my brother Kinyanya I profoundly sorry for the passing on of your beloved dad. Ngai arokuhe kumiriria ihinda-ini riri. Mundu gwitwo Papas Mufeje aikiuga pole sana Kinyanya and your family for losing your dad. Rest in peace dad. Uhoro uro mama akwega kuraga na andu angi makirigweta guku bururi-ini magithi na mbere na Gucakaya hamwe na family ino ya Kinyanya ihinda-ini riri iritu. Na mundu ungi ugwitwo Gucakaya Nairobi aka Dennis Njuguna onake ni akiruta ndumiriri na gukorwo agigikiuga ati na mundu gwitwo Gucakaya Nairobi aka Dennis Njuguna onake akiruta ndumiriri na gukorwo agikiuga ati Kinyanya, may God comfort you for what happened. May your dad rest in peace. Na tugikiona ati andu aingi ni magithi na mbere na gukorwo magikikondol na magitumira Kinyanya ndumiriri cia kumumiriria ihinda-ini riri ritu marikite gukorwo magigitigwo ni baba wao. Na ona gukiuma guko gwa Gikuu Flavor Media tugatumira ndumiriri citu cia macakaya kuri Kinyanya hamwe na family yao yothe. Turokiuga Ngai aromomiriria, Ngai aromahe gwitikira na ihinda-ini riri iritu, Ngai arothi na mbere na gukorwo agikimahe ngera thayu. Mwiroreri macio ni mamwe ma maria tukiuma namo kwa ihinda riri tuguthi na mbere na gukorwo tugikumenyithia mangi maingi maria marathi na mbere na gukorwo makihanika guku nenda-ini cia ukinyaniria. Na nguhoe na gitio angikorwo urerera video citu rita ria mbere witikira gukorwo subscribe uhinya notification bell na nigetha hindi ciothe tuki-upload video njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira. Nie njitagwo Nyarari ya Murang'a, ni ngatho.